Tugethathaura Magathiti. Thai shogone thai mwega tigaria ndagika 27 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 30 mweri-ini wa kana tukirora maria me ngathiti-ini rucini ruru itanarika ngathiti-ini murimi wewe na mahiu mithemba yothe ithatu. Rugano rwa page 1 ni maundu megie uria uchumi wa bururi ohana. Ngathiti ici ni ratariria ati maundu ma kiuchumi bururi-ini wa Kenya matikoretwo me mariruku ta uria abitha githirikari makoretwo makienda wewe tikia. Abitha githirikari matongoretio ni President William Ruto hindi ciothe marugama makoretwo makiuga uria bururi urirukite kiuchumi uria maundu mekitwo magutigirira ati Mukenya maundu make ni mahutha no mane ati noyo ni uhoro ura rutoritwo hindi ria kurani na riboti yarutitwo ni ruhonge rwa githirikari rwa ndari guku bururi-ini o mane ati bururi wa Kenya ni bururi muthine ku maundu mothe ni kuroneka ni kuhiuka mahiukite uchumi wa bururi wa Kenya ni gucoka ucokete the sector ciothe cia bata ni ironeka ni kuhiuka ihiukite ngirigaca ikahiuka sector ya manufacturing onayo ni kuhiuka ihiukite sector ya ukui wa indo na storage ikahiuka mikawa maundu ma accommodation na food services sector ikahiuka na gikiro kinene maundu ma ICT sector onayo no kuhiuka ihiukite financial services na maundu ma insurance ona mono kuhiuka mahiukite kogo sector ciothe cia bata igagikorwo ni gucoka icokete na thutha. Ngathiti ya The Standard ekiaria ndeto ici roiga numbers don't lie. Hindi iria warora numbers ni urona oma wa ndeto no ngathiti ni gacoke gatariria President William Ruto hindi ciothe akiaria aroiga maundu mothe me sawa. Maundu mothe ma kiuchumi maronania uriruku no guo tiguo kuri numbers ironania kiundu kingi tofauti. Ngathiti ya Daily Nation nayo no gwiroiga slow growth na ngathiti ni gacoke gatariria uria uchumi wahanaga ugitigwo ni Uhuru Kenyatta igacoke karingithania miaka itatu ya mbere ya Uhuru Kenyatta ya Mwai wa Kibaki na riu miaka itatu ya President William Ruto ona ngathiti ino egetikira nima uchumi ni gucoka ucokete na thutha andu aingi ni makoretwo makiuga uria maundu me maritu ona andu aingi no makoretwo magikaya makoiga he maundu marekaga kavere no andu aya magacoka makoiga muthenya wa muthi matirahota gwikinyira bei koguo andu aingi ni maroiga kindu mundu aguraga mwaka umwe miaka iri mihituku kindu kiu ndungigura tondu muthenya wa muthi bei ndungigikinyira. Ngathiti ya People Daily uria no gwiroiga economy slips again na gacoke koiga ona sector ya bata ya ngirigaca ni koretwo na mathina maya mahota gugikorwo magithina mbere na kuhiririo ni bei ya iguru ya vetro ino ni vetro ya batirite bei ni undu wa mathina maria makoretwo kuria gicigo-ini kiria kia gafu giki ni kiundu gigutuma ikiro cia inflation ithie na mbere na kwambatina na ngathiti ni gatariria maundu maya mothe giki kiundu kia inflation nekio giguthi na mbere na gukaiya a Kenya ona makiria muthenya wa umuthi. Maundu maya ma kiuchumi nimo marataririo ni ngathiti ici ciothe report yo ni ndoiga ni rarekereirio muthenya wa ira ni ruhonge rwa ndari guku bururi-ini na no nyambiririe na kurikiria ndeto tori rataririo ni ngathiti ya The Standard. President William Ruto o handu haria rugama ni akoretwo akiuga uria bururi wa Kenya ureka wega ni akoretwo akiuga ati bururi wa Kenya ni kuriruka urirukite kiuchumi no giki ni kiundu gikiriga ni kurariga president ndari ciake akoretwo akirutako hindi aroiga bururi ni urathie wega maundu maya akoretwo akirutako tondu maundu mothe maronania bururi wa Kenya bururi uyu ni gucokora coka na thutha maundu ma kiuchumi ni kuhiuka mahiukite na ndari ciothe ni ironania bururi wa Kenya ni bururi muthiniku. Uthuthuria wa muthenya wa ira wa githirikari uronania uchumi wa Kenya ti kuriruka ukoretwo kiriruka toria president arenda a Kenya metikie muno na kiria kihotha icio gukuratwika ti uchumi urakura ne uchumi uhiukite na mihango one mwe ya biashara gakinya handu ikarugama ino ni ona githungu itagwo economic slowdown slowdown kana economic slowdown uchumi ni kuoneka gicoka nathi andu magacoka makaremwo ni mihango ya biashara koguo he biashara iremaga ona biashara imwe igacoka igakinya handu ha guthinikana mawira makaga na kiundu giki kia wagi wa mawira gikoretwo githina mbere na kuhiriria bururi wa Kenya na kambuni kiundu-ini giki gia gutwika ati mihango ni irare makambuni nyingi ni ikoretwo githina mbere na kufuta na mawira na hindi iria ciafuta na mawira thina wa wagi wa wira ugathie na mbere na kuhiriria nayo consumer spending igacoka nathi. Consumer spending ni kuga andu magaikorwo matirahota gwikinyiria ugurania-ini wa indo he indo andu makoragwo makigura kawaida no magaikorwo matire na mbeca cia kugura indo icio. Maundu maya ni mambiriirie kuoneka bururi-ini wa Kenya tayari uthuthuria ni wonanitie ati ukuria wa economy ni gucoka ucokete thi nginyagia gikiro gia 4.6% mbere mwaka muhituku gikiro giki kiari gia 4.7%. koguo Kenya maundu ma ukuria wa uchumi makoneka ni gucoka maracoka nathi na gwacoka gukoneka sector cia bata cia economy ni ithiete na mbere na kwigucia ona maundu makoneka matirathie wega thiini wa sector ici itiganite. Inflation nayo ni roneka ni guthie na mbere na kuongerereka ni undu wa bei ya iguru ya petro na giki ni kiundu giguka kwihe
guthikiriria ngarama ya iguru ya muturire haha ni kuga Kenya aria makoretwo magikaya makiugaga maundu ati mena goro a Kenya no meguthie na mbere na gukaya na thina uyu wa maundu gwikorwo magithie na mbere na kugia goro o ni thina uguthie na mbere na gucaca. President we arugama ni akoretwo akiuga uria gwikwega na koiga maundu mothe ni maikarite uria kwagiriire, no ngathiti ino roiga numbers don't lie o maduhithikaga. Ngathiti ino roiga ti kwega. Ngathiti ino roiga ati uchumi wa bũrũri wa Kenya urorete kiria ngathiti ino roiga ni of course kuga twikuraya muno na matanya maria meho ona twikuraya no ria abitha githirikari makoretwo makiaria. Reke nguhe uhoro uyu wega torera tariru ni ngathiti ino ya The Standard. President William Ruto ni abakite kampeni nene cia kwenda gucoka wabici-ini mwaka wa 2027 na president yageka kampeni cia kiareho ci hari ciiraniro cia urirukia wa economy, akaria maundu megi uthondeki wa mawira na riera riega ria mihurire ya biashara gatagati-ini ka maundu mangi ma ciiraniro ciria theka muno iria akoretwo akiranira. President akiaria ni akoretwo akiuga ati maya maundu ni maundu arikitie kurumbuia na koiga maundu bũrũri-ini wa Kenya maundu ni makoretwo magiikaria wega na koiga maundu ni marirukite. No ngathiti ino roiga maya ni maundu matari ma mafio warora numbers uri roiga. Ngathiti ino ni irahuthira kiugo kiretwo mirage. Mirage ni kuga ati giki ni kiraniro githaka ukirirwo no wacuthia ni rona kiraniro giki urerirwo ona githaka ti kiraniro gia vio na ni kiraniro gitangiuka kuhinga. Koguo ngathiti ino roiga ciraniro nyingi President William Ruto areranira iraciita mirage kana kiundu oro uguo githaka tu gia kwario na miario no ni kiundu gitangiuka gutwika ni gikuhinga. No ngathiti ino igathie na mbere koiga ciiraniro ici ciothe ici yeta mirage yarora uthuthuria wa ica ikuhi wa kiuchumi. Maundu maya mamwe president akoretwo akiuga ni maundu matekuhinga ona maundu mahota guthie na mbere na guthuka uchumi wa bũrũri wa Kenya orituhitio ni maundu maria tungiuga mamwe ni maguku thiini wa bũrũri wa Kenya, no he maundu mangi mokite guturituhiria maundu ma kiuchumi. No maya ti maundu tungigikorwo na control, ti maundu tungihota kurumbuia tondu maya ni maundu makiumite nanja wa bũrũri wa Kenya. Maundu ta mabei ya vetro no tuge maya ni maundu moimite kuraya na bũrũri wa Kenya. Oguo niguo maundu mahana. Reke nguhe uhoro tore uratario ni ngathiti ino. Uchumi wa Kenya ni uhiukite mu uthuthuria-ini wa mwaka wa 2025 na sekta ciothe cia bata ona cio ni ironekanirie na mbere na kuhiuka na kuroneka tayari mwaka wa 2026. Sekta ici ciothe kuratuika ni igukorwo na nditi imwe nene muno na maya ni maundu megwikorwo magithie na mbere na kurituhira President William Ruto hindi ino aretha tamu ya keri ithurano ni cia mwaka turorete. Economy ya bũrũri wa Kenya ni kuhiukira hiukire kuma ukuru wa gikiro gia 4.7% mwaka-ini wa 2024 nginyagia gikiro gia 4.6 tugikinya mwaka-ini wa 2025. Na ici kuratuika ona ti ndari irutitwo ni ruhonge oro uguo. Ici ni ndari irutitwo ni thirikari o nyene na igacoka ikarekererio ni ruhonge rwa ndari guku bũrũri-ini, ruhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics. Koguo maundu maya ona turakwira maya ti maundu mekirwo uthuthuria ni mundu kiumbe kana ti ngathiti ino ikite uthuthuria. Maya ni maundu moimite ruhonge-ini rwa githirikari rwa ndari guku bũrũri-ini. Riboti ici ciothe irarekereirio muthenya wa ira na kihani ati sekta ciothe cia batata, sekta ya agriculture, sekta ya uthondeki wa indo, undu na sekta ya utungata wa kibeca, undu na kundu ta kuria gwa ICT. Ici ni sekta ironeka itikurite na gikiro kiria kiratanyagwo ona imwe gugacoka kuoneka ni gucoka icokete na thutha kiria gitagwo kiundu kia uhiuku. Giki ni kiundu kironania ati ciiraniro cia thirikari cia kwarahura thini giki ni kiundu gikuraya muno. Ririkane President William Ruto akiingira wathani-ini oigite aroka kwarahura thini, aroka guthondeka mawira, aroka gwikira athini mbeca muhuko, na tayari andu aingi ni marakorwo makiuga ati maundu ni kurituha marituhite, maundu ni guthuka mathukite. Kiriro kia andu aria mangitwo ni agikiro gia thi, kiriro giki ti kunyiha kinyihite, kiriro giki kirathie na mbere na kuingiha oro muthenya. Akenya aingi muthenya wa umuthi ni mararemwo ni gwikinyiria uguri-ini wa indo na ingi kuratuika ni matigite kugura indo mangienda kugura ni undu wa mathina. Koguo Akenya ingi ni marathie duka-ini mundu agacoka agakora kindu ahotaga kugura mwaka wariho, kindu kiu ndangihota gwikigura muthenya wa umuthi. No muno kiuchumi mwaka uyu tiri wa 2026 onaguo ni uroneka ni mwaka wina andu manene na hihi mwaka uyu ona wahota gukorwo kirituha gukira mwaka wa 2025. Thinikanio imwe iguka na ici iguka guthutha economy ni ta maundu maria makoretwo me bara-ini ya Israeli na Amerika, aria makoretwo makirwa nginya kuria Israeli gicigo-ini kiu gukoretwo na bara. Na giki ni kiundu gitumite bei ya vetro ikirwa iguru. Vetro ya thi iguru ni kuga kindu kiria kingi giothe nakio ni gikorwo gikiongerereka bei, na ruo rwa Kenya haha rukoretwo runene
no kiundu giki kia beina ne avetro ruo rwa Kenya rwata gucoka gutuika ni rukuhurwo maita thina uyu wahota gukorwo githie na mbere na kwiha tondu kwina mathina maingi guku bururi-ini ta maria mangi mathire munene wa kibururi tukoretwo na thire munene wa kibururi na tayari ataramu ni maroiga ati uria tukoretwo tugikomba gutari na kihariro nginya tugakinya handu thire ukerwo ni unsustainable tukerwo murigo uyu wa thire wahota gukinya handu utuike ni murigo wa rituha muno no na kiha kiria kinene ni giki ati mbeca nyingi no gukorwo ikoretwo ikiywo na ingi ikahuthika na njira itagireire na ikiro cia ungumania ni gukinya ikinyite handu ha kumakania giki ni kiundu kiratumite nginya ruhonge rwa ukombithania wa mbeca rwa thii yothe ruhonge rwa rwetagwo rwa IMF ruge gutiri miario ingi megwikorwo magithie na mbere na bururi wa Kenya matirenda miario ya ngombo njeru maroigire Kenya yambe iromboie riboti cia kuonania uria uici wa mbeca cia muingi ukoretwo ukiongerereka koguo na tukiugaga twina mathire ma kibururi no turi na thina ungi ati mbeca nyingi ikoretwo ikihũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire maũndũ ta ma gĩsiasa nĩ makoretwo makimeria mbeca nyingĩ mũno na mbeca iria nyingĩ cia gĩtigara igacoka ikaiywo kĩũndũ kĩratũmĩte nginya IMF yuge ndĩkwenda mĩario ĩngĩ ya ũhoyani wa ngombo bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ na maheana ngombo mbeca ciothe nĩ kũmerio iramerio nĩ tũrĩa nĩme kĩngĩ kĩroneka kĩrĩ ũgwati haha ni maundu megie ugaruruku wa riera uyu niguo thingithitie ngirigaca Kenya igitara mathabu mayo yoigite ati uchumi wa bururi wa Kenya ugukorwo kirirukana gikiro kia 5.3% kihinda-ini giki kia mwaka wa 2026 no maundu macuthiririo wega ni ataramu maundu marorwo wega giki kihana tari kiroto gitangihota gukinyirika kuringana na uthuthuria uyu uchumi wa bururi-ini wagagirio ni maundu megie riera mwaka wa 2025 ugiuka kuinikirira na sekta ya bata ya ngirigaca igicoka kugia igutha inene muno ngirigaca ni imwe ya sekta iria ikoragwo inyitirire bururi wa Kenya ngirigaca niyo sekta iria irehaga mbeca nyingi muno kuri gikiro kiria gitagwo kia GDP no sekta ino ni yacokire kuhiuka kuma gikiro kia 4.8% mwaka wa 2024 o nginyagia gikiro gia 2.8% mwaka-ini wa 2025 na minister wa mbeca witagwo John Badi ariga giki ni kiundu giacungiriirio ni ng'aragu iria yonekire ni yeheriirie mwaka ucio wa 2025 ugiuka kuinikirira ngirigaca yahiuka no yacokire kugutha sekta ingi cia bata ta sekta ya uthondeki wa indo tondu ni kuri iganda nyingi muno ikoragwo cihocetie hari ngirigaca ta iganda iria cietagwo cia agro processing ici ni iganda cihocetie hari urirukia wa sekta ino ya ngirigaca sekta ya ukui nayo no yacokire kuhiuka kuma gikiro gia 4.3% nginyagia gikiro gia 3.7% na uringiona ino ni sekta iratuika ni ya guthirwo ni uhiuku wa production ni ndoiga iganda nyingi bururi-ini wa Kenya ikoragwo igithie na mbere na gwika maundu maria moimanite na ngirigaca koguo na maundu ma ukui magicoka gutuika ni mathingithio ni kiundu giki giothe sekta ya manufacturing sekta ya uthondeki wa indo kwarorwo uhuthi wayo hari GDP onayo ni kuroneka ni kuhiuka yahiukire kuma gikiro gia 7.3% nginyagia gikiro gia 7.1% na haha turaria nginya maundu megie storage maundu ma transport na storage na manufacturing maya mothe ni maundu makoragwo mohithanitio sekta ĩngĩ ironeka ni igucitie muno ni sector ya telecommunications o dume na financial sector ino ni sector ya utungata wa kibeca hindi ria ndumaga beca sector imwe teno ya utungata wa kibeca ona yo no nginya igicoke kugia na igutha inflation ni koretwo irugameire gikiro iri gia 4.1% no mweri muthiru ni kuroneka maundu ni maracenjia ni kuronekire inflation ni rarugire nginyagia gikiro kia 5.6% na giki ni kiundu kiracungireirio ni mathogora manene ma maguta thina haha ni ati ikiro ici na gwita cia inflation ni guthie na mbere na kwambatira tondu bei ya betro ndetanyitwo gukorwo igicoka na thi uria bei ya betro iguthie na mbere na kwambatira noguo a Kenya megwikorwo na igutha riria inflation ni kuga mathogora ma indo cia bata nginya irio mathogora ni kuga ni meguthie na mbere na kwambatira sekta imwe tu ironeka ni irekite wega kana ni irakurite ni sekta ya miako ino ni ironeka ni irambatirite na gikiro kinene nginyagia kurugamira gikiro gia 6.8% na ni kuroneka ino ni sekta hihi iratindikitwo ni undu wa manyumba maria thirikari ikoretwo igiaka koguo sekta imwe tu ironekanire ikiarahura no sekta ino ya miako sekta ici ingi ciothe maundu ni guthuka mathukite ni kuhiuka ihiukite na uchumi wa kibururi ukoneka ndurakura wega ona maundu ni gucoka macokete na thutha mugaru no uria abitha thirikari makoretwo magikwira hindi iria me campaign-ini maya ni maundu toria marataririo ni ngathiti ino ya The Standard githina mbere na ngathiti ino na itanacokereria maria mahetwo ritũ nĩ ngathĩti ĩno angĩkorwo nĩ wenda gũthoma kothi ya ũndagĩtarĩ rĩu kamĩtĩ ya JSC nĩ yamũrĩte jaji wa igoti rĩa appeal etagwo Mohamed Wasame agacoka kwambatĩra ngathĩ gũtuĩka jaji wa igoti ikaru interview ici nĩ irekĩtwo kahinda-inĩ ga thikũ igĩrĩ irekĩirwo gũkũ Nairobi na Chief Justice Martha Koome nĩ anacokire gũtangatha atĩ ũrĩa warĩkia gũgĩhotana kana ũrĩa wambatĩra na ũrĩa ũgũcoka gũtuĩka nĩ ambatĩra gũtuĩka jaji wa igoti rĩrĩ ikaru nĩwe wĩtagwo Mohamed Wasame interview ici igĩkwo
maitho mothe mararorete katwa kigan andu ni marakoretwo mena meciria uyo ahota gutuika no kwamurwo muno araroragwo tondu ni agitwire ari wakiri wa President William Ruto. Kiuria kimwe gitari kinacokio ndeto-ini no yothe ni kia ihinda rigana atia mundu abati gukorwo agitungata igoti-ini rimwe atanacoka guka kwambatira ngathi guthie igoti ria hau iga iguru. Kigen ndaraninite mieri 3 igoti-ini ria appeal no ni arendaga gutuika jaji wa igoti riri Karuda na gikinyanira no kiuria giki gitire kiracokio ati mundu kana no ambatire gutuika jaji wa igoti ria iga iguru ona taninite mieri 3 watho kawaida ugaga kaida ka mieri 6. Kiuria giki Kome ni arakiuritie hindi ya interview icio no undu ucio riu ndukire na kiena muno tondu uria kiamuritwo gwikorwo ari jaji wa igoti riri ria Supreme ni witagwo Mohamed Wasame. Githie na mbere na maria Magathiti ino. Speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula mena minister munene wetagwo Musalia Mudavadi. Gatheti oni roiga ni maracemanitie na MPs a mwena wa Western na maracemanitie ati nigetha magie na mubango wigie ithurano citutungeirie cia mwaka ukite. Uyu urari mucemanio urathietwo nginya ni hamwe na angi minister wetagwo Wycliffe Oparanya na riboti roiga ati MPs makiria ma 30 ni maragomanite na ni maracemanitie nigetha magikorwo makiaririria uhoro wa Western uria egwikorwo kibanga. Mucemanio uyu ukite o riria siasa cia gicigo kia Western ni ciajetie muno ningi ugoka o riria Mudavadi mena Wetangula mahana kamagithitio kiene kuria mwena wa Western mundu wetagwo Edin Sifuna uria ukoretwo agika micemanio minene ugi uroneka onake kuratwika ni abatirite kuria mwena wa Western George Natembea no ukoretwo na ithuguda riria ritagwo ria tawe ria uregani na rikonekanira yukio ni andu kiheri kinene. Kogwo Wetangula mena Mudavadi mena aditi nene muno ya guikara mari na uge matwiro monekete kario mena uge mwena wa Western no uge uyo wao ni uthigithitio. Kogwo maretanaga mucemanio o hindi iria uge na hinya wao ora ohaha na kayuthite na mbere na kuhururuka. Mucemanio wa muthenya wa ira Gatheti ni ratariria urare wa mathaa mere na nikuratwikire ati undume mararitie ni uhoro wa kiama kia UDA. Kiama giki kia UDA ni kironeka ni kiotete na njira nene kuigira mwena wa Western no muno andu aria moe ndeto ici wega ni maroiga ati miario ya ngwataniro gatagati ka UDA na kiama kia ODM uyu niguo ndu wambiriirie kwagagia Wetangula mena Mudavadi na kuratwika ona ni magite na guoya munene magaona mahota gukorwo magite uge ona thirikari-ini ni undu wa ngwataniro ino ironeka yahota gukorwo igithie na mbere na kugacira ya gatagati ga kiama kia UDA na ODM. Kogo karoiga ati kana gatheti ino roiga andu aria mena ndeto ici maroiga giki ni kiundu kiria kimagagitie na nikio marona he bata gukorwo magicoka na kuria mucii mambiririe gucira wao. Mudavadi ni kuratwika ni arathecagwo na miario tondu ni akunjire kiama giake kiria gietagwo kia ANC. Giki ni kiama kia meririo ni kiama kia UDA mwaka wa 2024. Hindi yo Mudavadi ni oigite ati Western ni arona ibatie gukorwo iri moko-ini ma President William Ruto ati gicigo kia Western kiri moko-ini ma President William Ruto gicigo giki ni gigukorwo ki moko-ini maria magiriire. No riu ni miaka iri no Mudavadi o ringi ni arona maundu anga matirathi uria eciragia na gutigirwo utongoria wa kiama giki kia UDA. No riu ningi akambiriria kuigwa kwina miario ya unyitani na kiama kia ODM. Riu nikio aranyitana na Wetangula akanyitana na Oparanya na andu aria angi kuga ati ruriri rwa Baruya ona maneo shares ciao kana marenda kwirwo shares ciao ni iriku thirikari iri gathondekwo mwaka wa 2027. Koguo nyita kiugo giki ni andu maroetia shares maroiga ni marenda kumenya shares ciao igakorwo ihana atia magiuka guthondeka thirikari mwaka wa 2027. MPs aya Western ni maroritie gitumi kia President William Ruto kwenda ciama iria ingi cia Western ikunjwo no ndakoretwo akiuga kiama kia ODM kio gikorwo gigikunjwo. Ni maroragia niki ciama citu ikoretwo ikirwo ikunjwo tondu ona mundu uyu wetagwo Wetangula ni akoretwo agithinikiririo gukunja kiama giake no magacoka makagia na kirima tondu President akoretwo agithinikiriria undu toyo wa kiama kia ODM ati nakio no gikorwo gigikunjwo ona kiama giki ni gugikura na agikurana. Atongoria kuratwika ni maronanagia kana ni maroranagia uria wega mangihota kunyitanira marie mena mwario mwe nigetha mathie miario-ini mibange iretagwo structured miario na President William Ruto nigetha mone niki magaikorwo magithukirwo thirikari-ini angingo President William Ruto no agathondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No kuri na MPs maraigwa mena jika tondu ati President ni akoretwo agitara Western ta gicigo giake gia giciasa. President akoretwo akiona he mundu ubatie gukorwo akimuingiria kura Western akoretwo akiona Western gicigo giake. Koguo MPs amwe ni marana jika no maroiga ati President maya timo maundu areka mwena wa Nyanza ati akibanga mwena wa Nyanza daraikia kiama kia ODM uja no ni arenda guikia ciama cia oja akiingira kure mwena wa Western. Atongoria ya Western kuratwika mena tete muno ni kuona ka ODM ikoretwo igitia ne koiga kiria ikwenda guthukirwo na magacoka
makona kiundu giki kagiguka kumathinekania riu o ringi Western roiga no nginya ona metie indo na ni maroiga giko ni meguthii hamwe na President William Ruto maundu-ini ma 2027 maroiga giti kiao gia speaker gitikanehere na riu magakinya handu makoiga ona ni megwitia giti kia deputy president koguo nao ni maroigire ni megwitia giti giki kia deputy president hida-ini riu President William Ruto muthenya wa ira ni anacemanitie na muthabana wa kuma kuria mwena wa Kirinyaga uyu ni mucemanio urari thingira-ini wa iregi na guku nikuo president arathaithaga andu a gicigo kia Mount Kenya ati matigetikire kumutiganiria Ruto agithaithaga muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni aroigaga andu matibati gukorwo makimweherera ati tondu ni ngatithire rigathe wa Gachagua kuma thirikari-ini na aroiga ona gutuika ni ngatithire rigathe wa Gachagua giti kia deputy president ndagitwarire kundu kungi agicokirio gicigo-ini kia Mount Kenya akiuga ona Kithure Kindiki no wa kuma gicigo kia Mount Kenya koguo ni aroigaga andu matikamweherere ati tondu ni ngatithire Gachagua na akimutunya giti kia deputy president tondu na gikone atunyire Gachagua giti kia deputy president giti giki agicokirie o gicigo-ini kia Mount Kenya president ni aroigite ati Mount Kenya no yori na wigi thirikari-ini na aroiga 40% ya andu aria me thirikari-ini ni andu memete gicigo giki kia Mount Kenya president arambiriirie na kwaria cia maendeleo na maundu maria gwika kuria mwena wa Kirinyaga niguo aracokire kuga kamera ciothe cia TV ihorio nigetha akorwo akiaria maundu ma thiini hindio ni aroigire ati Mount Kenya ni kuhenio rahenio ni Gachagua ati Mount Kenya ni ikoretwo ikiingatithio na kuherio thirikari-ini aroigire ni maheni ma Gachagua na aroiga ati ena ministers 22 na ministers mugwanja haria cio 22 moimete gicigo-ini kia Mount Kenya na aroiga ati gutiri andu mena thirikari nyingi gukira andu a gicigo giki kia Mount Kenya president ni aroigite ati Gachagua heo wira ambiriirie kuruta mikana miruru handu ha kurutira muingi wira ati na nikio acokire kuona ni wega muingatithie president no aroigite ati Gachagua tiwe wa muheithirie kura cia gicigo kia Mount Kenya ona Gachagua tiwe wa muingiritie Mount Kenya na ati ndugu yake na andu a gicigo kia Mount Kenya yambiriirie o mwaka wa 2013 hindi iria arehetwo ni Uhuru Kenyatta haha ni taho anambiriirie kuririkania andu gicigo kia Mount Kenya arabia kumaririkania mena thiri wake wa gisiasa tondu ni arambiriirie kwaria ati kiriko kiari Uhuru Kenyatta thie miaka 10 nake acokia tungate miaka 10 gaka ni kaundu aririkanaga Mount Kenya iri na thiri wake bado wa miaka 5 no aroigire Mount Kenya nefatie kuririkana uria no kago icigo giki gwikithia harambe nyingi cia kanitha na ati no uria arehete maendeleo na aroiga aneka maundu maingi nginya kuhingura mabarabara na ni aroigite ati ona akioya Gachagua gutuika running mate wake ndamuoyaga ati tondu ni abataraga mundu wa kurehe gicigo-ini kia Mount Kenya tondu ona angioka kuoya Gachagua gutuika running mate wake tayari ni ahotete gukorwo aingirite gicigo-ini kia Mount Kenya riu president ni arenda Mount Kenya ethie na mbere na guikara thiini wa kama kia UDA na o haha ringi aragutha Kalonzo Musyoka ndiu Kalonzo Musyoka arokeire kuna ndeto cia Mount Kenya no ni arathecire Kalonzo Musyoka aroiga Kalonzo ni mundu utari undu agika tondu anakorwo ari vice president wa bururi wa Kenya aroiga ginya fara ya gwake ndariaka ati ona fara ni president William Ruto ukumwakira akamwakira ati mweri wa Julai rimwe na uriko wajiru kendithi hanini rimwe na turasha ndakuhurira kuma kameme kayo ka muingi mwiroreri njitikiria ngorongio kamweke gaka nigetha ngugeithie amukira ngeithi cia guku gwa kurana na njoke ngurie na gitio muno kungikorwo nduri ura subscribe thiini wa channel ino ya kurana ukorwo ukia kanya gaka nigetha ukorwo ugisubscribe gutu join nigetha hindi yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio turathie na mbere na guthikiriria magatheti ta uria turathathaurirwo ni Muthuri Tiga Tonyo Mbugua Men ari kuria studio cia Kameme kayu ka muingi na riu reke tukorwo tugicoka mwena ucio wa studio. Karibu sana tugithathaura magatheti aya gacokereria tugathie na mbere na kumulika maria me gatheti-ini ino ni gatheti ya The Standard. Borithi ya Kenya kuma bururi-ini wa Haiti ni maracokire guko bururi-ini muthenya wa ira kuga riu mission ino ya Haiti ni irekereire gia vio family cia borithi aya aria marari utungata kuria Haiti ni marari na nduhio makiamukira andu o kiharo-ini kia ndege no riri ona nirio ihinda iritu muno kuri family ya Benedict Kabiru uyu ni muborithi onake wathiite gutungata kuria bururi-ini wa Haiti. Family ino ndina kiamukira mwana wao tondu ni acokire gukwira utungata-ini uyu family ino ndiri yathirwo ni ruo rwa ngoro muno ruo rwao ruri oho ni undu wa uria gikuo giki gia Kabiru kia roboetio na ningi mari na merirwo maingi muno megie uria gikuo kia mwana wao giacokete gutuika ni gia tangatho. Family ino ni atuire thiururuketio ni thirikari no rimwe president William Ruto kigomano-ini kia UN ni acokire guthie gutangatha rita ria mbere akiuga Kabiru ni gukua akuire o hindi family ndeto ino ona matambite kuheo maturaga meragwo mwana wao ni kuoneka atonekaga maiguire rita ria mbere president bururi-ini wa America ati kumbe
mwana wone gukwa kwire maroiga giki ni kiundu kiari kia wagi wa o mundu kiundu giki kiari kia wagi wa tha ne maroiga ni matuire naruo ni undu woria matangathirwo gikuo kia mwana wao president oiga uguo niguo abitha agi thirikari macokire kuhonyoka kwao mucii magithie kuga ni akwire ni abitha aria mbere mameraga ati mwana wanyu ti gukwa kwite ni kwagwo agitwo no indira president acokire gutangathira kuria New York ati kabiro ni gukwa kwire andu a thirikari magitegera kuga ni manemetekera ni akwire no na gutiri undu mari mero matio yakwire ati matiri ndeto mari maheo ona mwiri wa kabiro uririkane nduri wonekana na thirikari ndeto icio ciothe igicoka gukira ndeto ici tiaragio ni thirikari family yatiganirio oro uguo mathire makiro mwana wanyu ni akwire magicoka magatiganirio na magitigwo na ruo rwao kwoguo aya ni andu mena ruo mona family iria ingi ciana ciao igicoka ruo rwao rugacoka gutuikane ruhuritwo maita no nyina wa kabiro riu ni ariga abitha aria mari na kabiro utungataini ati ni mamwirite kabiro akinyitwo ni njagiri cia Haiti atiari muoyo gukariga akinyitwo gwathire atia thirikari ni kiyagaga kumariria kumera maundu uria mahana uguo family ginyagia muthenya wa mothe iri na kihere na maithori ona kuratwika ruo ruru rwa family no ruragithie na mbere tondu family ica ikuhi ni maretetwo maranengerwo nguo na indo ingi cia kabiro gutari mwiri gutire mathiko na family no ndiri yahota kuhona ngirikia na maria me ngathiti ino na mathani tamathira nominated senator wa tene Gloria Ruba muthenya wa ira uria rakwitwo taikuni aria makararu ni rugano uguthoma ngathiti ni ya The Standard ngirikia na ngathiti ya Daily Nation ngathiti ino nayo niratarĩria o kiundu kiĩgie uchumi wa bũrũri wa Kenya wone uchumi uronekana urathi na mbere na kuhiuka uchumi wa Kenya ni gucoka ucokete thi ni kuringana na uthuthuria wa kiuchumi wikitwo ni ruhonge rwa githirikari ruhonge rwa ndari guku bũrũri-inĩ ngathĩti ĩno ni naringithania ukuru wa kiuchumi miaka-inĩ 3 ya wathani wa Mwai Kibaki makaringithania na miaka 3 ya mbere ya wathani wa Uhuru Kenyatta na rĩu magacoka makaringithania na miaka 3 ya mbere ya wathani wa President William Ruto. Kibaki oire thirikari mwaka wa 2003 Kibaki akioya thirikari uchumi wa bũrũri wa Kenya wale wage kirogia 2.9% hau ni hokoro wale thutha wa mwaka umwe Kibaki ni oete uchumi ucio agacoka akaukuria na makiria ma double kana tuge hakuhi double ugakinya gikiro kia 5.1% na mwaka wa gatatu nige Mwai wa Kibaki akiambatiria ukoro wa uchumi ginyagia gikiro kia 5.8% koguo hindi ya Kibaki uchumi wathire ukurite mundu woete uchumi wina ukoro wa gikiro kia 2.9% mwaka wa gatatu akinyitie ukoro wa kiuchumi kana ukuria wa kiuchumi na gikiro kia 5.8%. Uhuru Kenyatta ona kene kuronekana yageretie gutiri hindi uchumi wa kibũrũri wa Kenya wathire thi wa gikiro kia 5.4%. Uhuru oire uchumi wina ukoro wa 5.9% mwaka wa keri uchumi ugicoka thi hanini ugikinya gikiro gia 5.5% no mwaka wa gatatu Uhuru akiongerera ukuria wa uchumi ginyagia gikiro kia 5.7%. Toke hari President William Ruto uchumi ruguru President William Ruto ukoretwo ukiharuruka no ukoretwo ukigwa oro mwaka gukoneka ni decline ironeka steady kaundu gushoka na thutha oro mwaka President William Ruto anegerirwo uchumi wigikiro-ini kia 5.7% hau niho ire uchumi akinegerwo ni Uhuru Kenyatta mwaka wa keri ruguru President William Ruto uchumi ukiuma gikiro giki kia 5.7% ugicoka thi na gikiro kinene ginyagia gikiro gia 4.7% giki ni kiharuruka kinene riu ningi mwaka uri wa gatatu uchumi ukoneka ni kuharurukite ukoima hari urari 4.7% ugakinya 4.6%. GDP ya bũrũri onayo ni kuoneka ironeka ni tethe muno na igacoka ta haria yari hindi ria kwari na thina wa COVID-19 giki ni kiundu gikiriga tondu tha icio gututingiuga twina thina tocio wari wa COVID-19 maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngathĩti rũcinĩ rũrũ ngĩrĩkĩrĩria ũririkane mũrĩmi wewe na mahiũ ma ng'ombe ngũrũwe ona ngũkũ Nice Choice Animal Feeds na irio cia na oho ngũririkania we mwiroreri na muthikiriria wa giceceni giki gia kurana ngoya kamweke gaka nigetha ngucokerie ngatho cia mwanya muno we witikirite gutucagura na gututambura tuko tukimenyithia maria mari magathĩti-inĩ muthenya wa umuthi amukira ngatho cia guku gwa kurana na ucio ni muthuri tiga Tonyo Bugomen wa kuria gwa kameme kayo ka muingi riu ngakuria ukorwo ugisubscribe kana gwitikira gusubscribe thini wa channel ino nigetha hindi yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio uguo niguo gukuhanaga muthenya
wa umuthi. Na ririkana muthenya wa ira ni kurari na Champions League irathiaga na mbere kuria Atletico Madrid irakorirwo igicererwo ni Arsenal kuria mwena wa Spain Madrid Spain Madrid na ku maundu marario mahoreru kuraumire draw ya bao 1-1. Riu tugeterera second leg kuria mwena Arsenal ni ugakorwo mwena wa mucii. Uguo niguo kurahanaga muthenya wa ira. Ndire na undu ungi nguongerera. Tucemanie muthenya wa rucio o haha guku ni gwa kurana. Kwa heri kwa sasa, tupatane hapo kesho.